Mimi Emmanuel John Nchimbi na hapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mĩeri kenda mĩhĩtũku nĩhĩtithirio ta mũnini wa president wa kerĩ kuma rĩrĩa President Samia Suluhu oire atongoria wa Tanzania, na rungu rwa mwaka ũmwe rĩu Emmanuel John Nchimbi nĩatangathĩte gũtiga wĩra ta mũnini wa president hamwe na gũtigana na ũteti na ũruti wa wĩra wa mũingĩ. Marũa-inĩ marĩa arekereirie nenda-inĩ cia ũkinyanĩria augĩte oete ikinya rĩrĩ nĩguo kũhe President Samia mweke wa kwamũra mũnini wake ũngĩ. Nchimbi augĩte nĩereire President Samia nĩakĩeheria wĩra-inĩ kũngĩgakinya Samia nĩakĩenda gwĩka mogarũrũku ma mũnyinyi wake. Ndũmĩrĩri cia gũtiga wĩra gwake ikoretwo igĩtamba wiki cigana ũna hĩtũku, rĩrĩ gũkoretwo na ũrugarĩ wa kĩũteti kĩama-inĩ gĩa CCM. Mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ, hĩndĩ ya gĩikaro gĩa gũcirĩra bajeti mbunge-inĩ, mũmbunge wĩ gatũ wa gĩcigo gĩa Tungun Simai Mohamed Said nĩaumire nja ya gĩikaro na kwanjia gũikia ciugo cia kuga kwarĩ na mũthigani thĩinĩ wa thirikari, ũndũ ũrĩa wonekire gũtwarĩrĩrio mũnini wa president. Binadamu ni wale wale, lakini niwaambie ndugu zangu, hawa wale wale leo nambatiza mmoja aliyekuwa ndani ya serikali, basi ni Yuda. Mbere ya itua rĩrĩ, Nchimbi akoretwo akĩaria mũingĩ-inĩ ũhoro wĩgiĩ bata wa mogarũrũku gatiba-inĩ ga bũrũri wa Tanzania. Ukisema una jambo la kuwaambia wa Tanzania moja tu, unapewa nafasi ya mwisho, sema moja, nitasema pambaneni mpate katiba mpya. Marũa-inĩ maya ma Nchimbi kũrĩ President Samia monanĩtie egũkorwo ofici-inĩ nginya tarĩki 4 mweri ũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtĩka Raithi wa Gũtiga.